Tarando. Niĩ ndathi gwake mwene rĩ. Sedoni aratwĩrire atĩ nĩ kayũ ka Wangĩ ndarigwo no athiĩte wega mwanake ũcio. Ehe, no Rĩu nĩ tũkũigua- athikĩrĩrie. no tũkũigua. Ehe. Niĩ mami ahurũka rĩ, President Uhuru Kenyatta nĩ anjĩtire gwake. Na ndamwĩrire o ũhoro ũcio tondũ ambire kũnjũria atĩrĩrĩ, no mũranuma? Nĩ ũmũĩ we. No mũranuma? Nĩ ti mũcene ndĩrakeria ũndũ araigua, ona nĩ njũĩ nĩ athikagĩrĩria tabarĩra ici. Mũno, mũno. Anjũria no mũranuma, ngĩmwĩra ĩĩ, mũno gũtirĩ mũndũ ũrakũima kinya ehe, ehe. Ndamwĩrire atĩrĩrĩ, wabici ĩno nĩ ĩrĩ rũkũngũ. Rĩu ona ũcio mũronire mwega rĩ, kĩambe horongo nĩ rũkũngũ ĩ. Rũgĩthiĩ gũtuĩka mũgakorwo mwanegena. Hĩ, ngĩmwĩra niĩ mũnene ndiaragia ũhoro waku. Akĩnjũria arata akwa angĩ we angĩ nĩ ũkĩmenya we tũtigũgĩitĩra bata mwere ngũkũ. Ngũkũ. Akĩnjĩra ng'ania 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 ng'ania, akanjĩra ona angĩ ona angĩ ona angĩ njiguaga ona angĩ marwarire ngakũ. Ngĩmwĩra niĩ harĩ ũndũ ũmwe itangĩka, niĩ ndirĩ ndakũruma. Nĩ wagiririo nĩ Nĩ mami. nĩ ndarĩtie ciaca-inĩ nĩ ndarĩtie maũndũ maku ona political approach no tawe nginya icio cia ciaca cikwĩgiĩ ndagiririo nĩ mami. Mami ũcio ũraneanire mbia agathikwo rĩ, andigirie anjĩra ũguo na mami akuire 20,000 2024. Four. Yeah, that is 2024. Na anjĩrĩte ũguo 2022. Atanarwara mĩeri mĩnini tu. Gwagĩte gũgĩtua ithurano. Nona tũrorete ithurano rĩu aranjĩrĩra aca aha ndikwenda gũkaigua rĩu nĩ ndeto icio ciake ingĩrehwo. Ona thaa ici angĩthiĩ one term, athiĩ second term, athiĩ DCP, athiĩ Linda Mwananchi, Akire kana arie. Akire kana arie. Ciake. Ciake ca. Cia Uhuru ca. Reke arĩa marahota kũmũcokeria mami mao matioĩ nyina wa Uhuru, matioĩ Ngina na matioĩ Kenyatta. Rĩu koguo niĩ ndĩ hau. Now to me, I felt one thing. Live long. Live long. Live long, Uhunye. Yes. May he live long. And he's a wise man. Na niĩ mũthuri ũcio ũramenya turanĩtwo nake kahinda kanene mũno mũno nĩ ũndũ hĩndĩ ĩno tuĩka president we never met. Twanganire rĩmwe tu mathiko ma nyina wa Sabina. But I know he is a pillar. Reke njoke haha thutha hanini hĩndĩ ĩrĩa rũrĩrĩ ruothe rwagĩa na andũ matagũtĩĩa arĩa me mbere yao rĩ, na gĩtĩo gĩkĩ rĩ, nĩ tũrĩũka haha tũkĩdifaini nĩgetha tuone atĩrĩrĩ, mwanake ũmwe wa tene rĩ etagwo Jeroboamu. Na Jeroboamu ĩ, ngwĩciria ũhoro ũcio ũngĩtua kũrorwo nĩ mũthuri ũyũ ũkũroraga mĩtambo-inĩ rĩ, no arore ũhoro ũcio hihi ndatokorwo nĩ ngũgwetete ũhoro wa that guy etagwo nĩ ndamuona etagwo Jeroboamu. Jeroboamu rĩ, thĩinĩ wa First Kings chapter 12 verse number 8, and also you can go to chapter 12 and verse number 10 and you continue, nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ thĩna ũrĩa mũnene wamũkorire, ithe arĩkia gũkua na nĩ aritũhĩirie andũ hanini, ithe arĩ mũkari mũno. Rĩrĩa okire agĩtwo nĩ athuri, nĩkĩo ndamwĩra mũribae ũhoro ũcio. First King chapter 12 verse number 8. You can continue down there and chapter the same chapter 13 14, you will get to know mwanake ũcio rĩrĩa ithe aumire ũthamaki-inĩ we agĩũka erire andũ, erirwo nĩ athuri karathĩ, mũriũ wenda gũthamaka na ũkĩre thoguo, thikĩrĩria haha. Ithuĩ tũrĩ athuri, nĩ tũĩ ũhoro kũrĩa waumire. We ndũkaritũhĩrie andũ magoti, he athĩni irio. We njĩra kĩndũ kĩngĩ ũngĩra mũthamaki o mataro maku no tũngĩongerera maingĩ. Ndũkamahinyĩrĩrie. Ndũkanahinyĩrĩrie athĩni. Ndũkamoragĩre ciana. Ndũkoragĩre ciana. Rora mathibitarĩ. Ethera ciana icio mawĩra, mateithie kũrĩma, mateithie, make ũgitĩri. Ndũkanamanyũrũrie. Ndũkanamanyũrũrie na ndũkanareke mũndũ ũthũkũmaga ainũke atarĩ kĩndũ. Ta imagine, nĩ Bible ndĩrathoma. Akĩra athuri acio atĩrĩrĩ, nĩ ndaigua kĩrĩra kĩanyu agĩthenga agĩcamania na rika rĩake. Mũigai wa Njoroge, Sofinga, Elda Kĩgomo. Kĩgomo. Ben Githae. Eribo. Eribo Kabuta. Kabuda. Rika rĩa tũrĩ ya mbũri nao. Sovinga. Ĩĩ, nĩ maingĩha. Makwĩre atĩrĩrĩ, wĩ mũndũ wa mĩaka 25, ndũgecirie ta thoguo. Yeah. Akora marĩhagia ciringi 10, marĩhie 30. Arĩa marĩhaga ngiri 30, arĩa mena mĩgũnda yothe ĩtinangio rĩngĩ, yothe ĩtinangio rĩngĩ, mũndũ wĩ kĩndũ gũkũ. Na arĩa mena Kĩndũ kĩa mũndũ. Na mũndũ wĩna ciana acoke othe magekwo DNA cikonfirm kana nĩ ciake. You see, akĩritũhĩria andũ na nĩ imagine ciugo iria ciotũrĩka ci maandĩko-inĩ mau. Mũndũ ũcio erire andũ acio atĩrĩrĩ, rĩu nĩ mũkũmenya. Arega kĩrĩa gĩa thuthi oire kĩanake, akĩra andũ akwao, rĩu nĩ mũkũmenya kĩara gĩakwa kĩa mũira gaka nĩ gatungu kwĩ njohero na kĩero kĩa baba. Ta imagine rĩu kahĩta karĩa gakwa Macharia akauga atĩ kĩara gĩako nĩ gĩtungu kũngĩra niĩ. Njohero. Njohero kana kĩero. Ta njũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũratunguha kwĩ ithe kara-rĩ, nĩkĩ aingĩra gwĩka oka kũnina andũ acio? Na Ahurũkire ũguo na ũthamaki wake wagũire ũguo, ndwanirwo nĩ kĩndũ kĩngĩ, waninirwo nĩ anake rĩrĩa arũmĩrĩire kĩrĩra kĩa anake na akĩrega kĩrĩra kĩrehetwo nĩ athuri. Gũtirĩ mũndũ nkararagia thuri na ngũrire athuri makinya haha tũtirega ũhoro wa mbuĩtu na ciĩga. Kũrĩ atumia, they are elders, they are in the class of elders. Ona athuri two nĩ moĩ nyina ng'ania, nyina ng'ania, handũ hangĩkorwo athuri matikĩingĩra. You see, now andũ acio twĩtaga elders, when you ignore them, you are doomed to finish. Wow, ũngĩkararia, ũngĩgakararia thuri, nĩ wathira. Ona tareke ngwĩre, thibitarĩ haha itekwenda gũtinda ngĩgweta ĩ, ndegwa njirũ nĩ ndamwĩrĩte ũhoro ũcio na akagweta hĩndĩ ĩngĩ. Na ndageria gũkĩrwo ũhoro wayo mũno, ndanegena mũno kĩonagwo ta ndĩ mũgũrũki na ngona ta ndĩ mũrwaru. I don't, I'm not sick. I'm a son of a single mother. I have made it. Without a guardian, without anybody. I have made it with God. You see? Tondũ he kaũndũ Ngai augaga, ona rĩu nĩ ekũndora mũno. Atĩ nĩwe mũthuri wa atumia ndigwa na nĩwe ithe wa ciana cia ndigwa. Nĩkĩ Ngai ndagwetaga atĩ ndĩ nyina? Ndirĩ nyina, ndoka mwana wa mami. Na gũtirĩ mũthuri wa ndigwa Ngai augaga atĩ na no ni mũtumia wa mũthuri wa ndigwa. Nĩ niĩ mũthuri wa mũka wa ndigwa na nĩ niĩ ithe wa ciana cia ndigwa. No mũndũrũme nĩ mũtige wĩbange na Ngai tu. Tondũ gũtirĩ mũndũrũme handũ Ngai arauga atĩ na rĩu no nĩ mũtumia wa athuri arĩa matigĩtwo nĩ aka. Ah, ah. Athuri arĩa makuĩrĩirwo nĩ Ngai mũrũme wao. No hatirĩ handũ erĩte arũme atĩ rĩu we to mũtumia kũrĩa arakuire rĩu nĩ mũtumia Nĩ mũtumia waku. Wa atumia. Ah, ah. Aca. Ngai atigĩte atiga mũndũrũme ahũthĩre hakiri. Ona ndakwĩraga ũndũ we tumia akiri. No ũrĩa ũgakua, Ngai nĩ akaingĩra gwaku. Na nĩkĩo njĩraga arũme angĩ, Ngai ndaingĩraga mũciĩ wa mũthuri wĩ muoyo. Aca. Tondũ nĩ ahete mũthuri gĩtĩo. Nĩkĩo akiraga akauga ndirĩ mũthuri, ndirĩ mũtumia, ndirĩ mũthuri wa mũtumia mũhiku. Aca, niĩ ndĩ mũthuri wa atumia arĩa makuithĩtie. Acio angĩ mena athuri ao, mũndũ nĩ atĩe pire ĩyo. Tiga gwĩciria Ngai nĩ agoka kũu. Ngai ti wa mĩciĩ ĩna athuri. Ngai kũrĩa ugaga ndĩ baba nĩ kũrĩa gũtarĩ mũthuri. Nĩ niĩ mũthuri gũkũ na ciana itarĩ ithe wa ithe. No gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũka Ngai atuĩkaga mũka. No, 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 no. Wĩ mũndũrũme, tumia akiri. Na wenda Ngai atuĩke mũthuri gwaku, kua kana ũrekererie ciana, kana ũrekererie family, kana ũrekererie maũndũ maku, kana ũime ciana ũtũũro na wage kũruta wĩra. Ngai nĩ ekũingĩra kũu na atuĩke mũthuri wa kũu. No ndangĩingĩra wĩ kuo. Ũkwamba gũkua nĩgetha oe mũciĩ. Wow, powerful. You'll die for him to come. Wow. Tondũ niĩ gwakwa Ngai ndĩmwĩtaga tũ ithuerĩ. Kĩmwĩra baba, tondũ nĩ mwene gũkũ, heaga ũrĩa ũheaga, ngatũria andũ aya. Akorwo ti ũguo baba wanjoya, ngũtigĩre andũ aya, nĩ ngũigua njũrĩirwo. Akorwo nĩ niĩ ũheaga rĩ, kĩhe marĩe. Rĩrĩa ngathiĩ nĩ ũguo, no tondũ ndirathiĩ rĩu rĩ, baba he. Ngai aheaga arũme matware kwao. Ngai ndatwaragĩra aka ene indo. Athuri mekuo. Anengeraga athuri indo ciao matware. Rĩrĩa magakua, nĩwe ũgokaga na nĩ ũnjĩraga na mũtumia akiri. Tũretĩkanĩtie nĩ hoyaga ũguo atĩ mũtumia nĩ akuire rĩu, mwathani Ngai ndakũhika kũu. Aca. No mũtumia ũrakuithirie, o mũthenya ũcio ũcio, Ngai andĩkĩrega nĩ niĩ mũthuri wa mũciĩ wa ũcio. Mũciĩ ũyũ. Na mũtumia ũcio aikaranga ahike, Ngai ateithie ũguo. Tondũ Ngai nĩwe ũrĩa na mũtumia ũyũ ndĩroire mwene akua, reke ndĩmwethere mũndũ ake, mũndũ ũrĩa oke, mũndũ ũcio ndĩmũheage, aheage aya. Rĩu nĩ kĩndũ gĩothe ndĩna kĩrĩa Preach gĩakũheo nĩ on. Ngai. Akahe, ngatwara. Nake mũtumia wakwa nĩ arahoya indo, ciana nĩ iretia gĩkĩ, na ningĩra Ngai nĩ wakĩigua. Amen. Tondũ nĩ niĩ ndĩkuo, nĩ mũthuri mwene gũkũ, na we nĩwe baba witũ, kĩnengere ndehere aya, tondũ ndĩ o muoyo. No ũngĩigua ndũkorwo na family, Ngai nĩ aingagĩrĩra na wambaga gũkua nĩ njohi cia karikari, nĩ ũici, nĩ ũragani, nĩ ũmaraya. Utakufa tu. Mungu achukue hiyo bibi na familia. Wow, nĩ agũgũthengia. Nĩagũthengia, nĩagũthengia. Now when we are discussing this, mwanake ũyũ ũrera thuri atĩ niĩ ngũkorwo kĩara gĩakwa kĩa mũira nĩ gĩtungu kwĩ nda ya baba, kwĩ njohero ya Njohero. baba. That's very rude. Ati athuri makiuga sawa. Ah, endelea. Endelea. Githĩ rĩu niĩ ndirĩ mũbishopu? Wĩra ũcio ingĩarutĩte tene gũtuĩka archbishop ũcio. Eh? But I was watching my age. Yeah. Yani, my age sometimes could not allow me to reach there. Sikuwa mzee kama sasa niko. Ndo ndiri gũtuĩka mũthuri ti kũhũnjĩka. Tondũ andũ angĩ maugaga atĩ kũhenagia mĩaka tondũ moĩ wetwo mũthuri ũke ũũ. Kande salvage. Ngũkaga garage. Kũrũngwo. Cannot be like we. No, no, no. Niĩ mami ndandutĩte ũguo. Ĩhĩ, mami Mwĩrigo ũyũ. Mami anjĩrire ingĩkagĩa guoya gũkũ thĩ nĩguo akamena mũno. Na nĩ akerira aciarire nĩkĩ. Tondũ mwĩrĩ Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, mwĩciarĩri kĩhĩ, mwĩrereri kĩhĩ, nĩ mwĩrereri mũrũme. Ĩtiguo? Rĩu mami rĩ akĩndĩrire ngĩkinya haha rĩ, rĩtingĩrwo mbara ciake. Na ndirĩ na guoya. Aca, aca. Ningĩ ndĩmwĩthaga. Twĩna maũndũ maingĩ twĩyethaga. Rĩu rĩ, you have to stand. Ũrore athuri aya mararia na arĩa mareka, tũrore kuma kanitha-inĩ, o ipira iria tugire. Tondũ ngwĩrire biũ nĩ ngwenda ũririkane, mũcũngĩenda kana thaa ici, thaa ici twĩ nawe na tũhingĩte haha na athuri na atumia aya, airĩtu aya, sorry, girls, na Na mũndũrũme na ũyũ. Mũndũrũme ũyũ, ndũrĩ kana ũngĩgĩa ũikaire hau. Aca. Aha. Ati lete mtoto, leta baba, na ũgambei ũndũ ũcio. Ũingĩre online. Gũtirĩ. Nĩ ũrima haha, ũthiĩ othe arĩa makuaga twana, na nĩ ũkũrora ta rĩu rĩ, to arĩa marathi makuagwo. Ũkarora hau atĩ no wakora mũndũ. Ta rĩu niĩ ngari-inĩ yakwa rĩ, ingĩgũkora ũhoe lift nĩ ũkũingĩra, no ingĩgũkora na ngũ na marigũ rĩ, na mbata rĩ, Acio ndũkũingĩra. Ta rĩu rĩu tũkoragwo kiuma gĩcagi na mũndũ arakwĩra thiĩ Nairobi. Nĩ akanguia, ũkarora indo iria enacio, ena mbata, ena ngũkũ na ena nyau akua nĩ ũndũ wa mwarĩ, nĩ endete tũnyau mũno, nena irigũ na mbembe akũnjĩirwo na kĩwaru. Na rĩrĩa ita methina. Serious rĩrĩ, ngari-inĩ yakwa igũikara ha? No ũrĩa uma ũguo to we rĩ, ikĩra tũthiĩ. Koguo ti othe makuagwo. Roraga na arũme, rora ũyũ ahana atĩa. Ndũgakue mũndũ no mũkue na ngũ. Ĩni. Na methina. Mũcaimo rĩ, mena Kĩmani wa Toma rĩ, nĩ makuĩte mũirĩtu hĩndĩ ĩmwe, mathiĩ magathiũrũrũke kũndũ kwa mĩtĩ ya mĩkambura. Mainĩte ndĩ kahĩĩ. Nĩ atĩ ũhoro wa mũirĩtu augire no ndariuma nginya arĩkinyio kwao, kũndũ kwĩ mĩtĩ ya mĩkambura. Rĩu no ũkue mũndũ mũgũrũki. Na nĩ wega ngwĩre haha na ngũkũra in the full glass of a camera atĩ kũrĩ andũ makuagwo nĩ mũndũ wagĩrĩire kũmacukithia when you sense your life is in danger. Ngũhũthagĩra we tondũ ũcio angĩ tũtigũtindana nao. Tigana nao. Ingĩkũhikia we wĩ mũthoni, tũthiathie kana twendane, I notice to see maica makwa me in danger. One, nĩ icera rĩaku, arĩa ũceraga nao, arĩa mũkaga nao, arĩa mũthiaga nao. Mĩtugo. Kĩrĩa wendaga gũkena nĩkĩo kĩu giki nĩ gĩkũnjĩra haha nĩ gũkua tũrakua. Ona nĩ wagĩrĩire kũrora ona mũndũ ũkwarire twendaine na nĩ twĩkĩte no he handũ ĩno ndaraca rĩ Ndĩrakĩrĩka. Ndĩrakĩrĩka, ehera. Shukisha mizigo. Pana tabia nayo nĩ ũndũ wa kũplease andũ. For what? Eh? For your death. Bana andũ gũtirĩ kĩndũ atĩ ũrĩa manyitaga makandĩka story ya mũndũ ndũmake mandĩkaga nginya ya mũkuũ. Eulogy karĩ kĩtwa mũceneneko. Ka eulogy ka hĩndũ na mũkuie hara nĩ ũraceneneko ciake. Rĩu achana na watu. Lakini weka mizigo chini. No ngĩthikĩrĩria maũndũ mau nĩ gũkorwo ũrerwo nĩ niĩ from my background na from understanding atĩ mũndũ ũkũigino matũro nini makĩro marĩa makĩragwo rĩ, to tarĩu kwaria biũ biũ twĩ digital na twĩna ihinda rĩega. No ũngĩhikio rĩ, kwari no ũikarage na nguo nguhĩ, miniskirt mbere ya thoguo? Aca. No ũikare hau gĩtĩ-inĩ na tũtaiti? Aca, ndingĩhota. Ĩyo he tũtaiti tũhe atumia mekĩraga me mĩciĩ, tũkoragwo tũrutaga tarĩ contours. Contours cia mwĩrĩ wake, tondũ hatirĩ handũ hatarĩ hagathe, agathĩtwo kuma na thutha ũguo kahana tarĩ ihu rĩa mũromo, ihu no ihu rĩtũndagĩrwo ũguo rĩ aimbĩtwo ũũ na thutha ũguo. Haha ciero ciĩcorete biũ handũ he mwĩrĩ wake haingĩru thĩinĩ, gataiti gakaingĩra ũguo. Waconyirwo yothe ĩ nja. Gakauma ũguo na njikarĩro yake ũrĩa ĩhana ĩgoka na gũkũ mbere hakuhĩ haha ũthamaki-inĩ, ũkona no ta kaguku ũthamaki-inĩ naguo nĩ wahingũrwo no wonekane yani na igũrũ na baba wanyu wĩ hau kweri, baba wanyu arorage contours ici. That's very shameful. Nginya kaguku. On behalf of the rest, shame on you. Ũronio thoguo iguku nĩ rĩake. Ona korwo nĩ wendete taiti wĩ mũciĩ nduohe cuka kaguku kau rĩ gakenena. No harĩa demarcations irĩ ũratua baba wanyu nĩ mwana, we ndaramenya nĩkĩ ũramuonia, unafikiria arona kuru kumwagira thoni. You should not do that. You should not. Oh my. Eh? Indeed. Indeed. To maũndũ tũtũ tũthiĩte tũkĩrekagio athuri na ithinge ithitũ. Rĩrĩa makera thĩinĩ wanyu tugire tweheria athuri. Na hage guoya. Andũ ogĩ. Ĩĩ. Ta rĩu- Andũ ogĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Eh, let's have fathers. Yes. Eh, First Chronicles, First Corinthians chapter 4. Yes. Eh, ta thome hau twĩre andũ aya kaũndũ. First Corinthians 4 verse 15. Nĩ ũndũ atĩrĩ, ona mũngĩkorwo mũrĩ na andũ aingĩ ta 10,000 a kũmũtwara mũkinye harĩ Kristo rĩ, Tarĩkĩria hau mco. He kahĩ gakwa karanjĩrire ira atĩrĩrĩ. Eh, karakorire ngĩona nyamũ icio cia cai. Cia cai. Karanjĩra atĩrĩrĩ, ndiaiyũre BBT. Ndamwĩra nani BBT. Ndamwĩra na mũitua hivyo uliambiwa na nani? Ni yeye aliniambia. Ati oye BB wĩtagwo BBT. Macani baby tea. BBT. Gakĩnjĩtage aunty nice. Kangeretie mũno nĩ BBT. Now BBT Yes. tũrauga atĩrĩrĩ Ah. atĩ mangĩkorwo inyuĩ Ĩĩ. no mũkorwo na andũ 10,000 Yes. kwaria ma Ĩĩ. gĩtĩ gĩkĩ niĩ nĩnjũĩ nĩ gĩikaragĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno Makiri na makiri. wauma show ĩno Yes. Gũgaikarĩra angĩ. matope nĩ aroka haha Ĩĩ. ati aikarĩre hangĩ Yes. hwainĩ Samani Simon no rĩkorwo gũkũ Kata. kata rũciũ taguo Yes. you see Right. niĩ nĩ ngũthiĩ ngoka gũkũ rĩngĩ wiki ĩngĩ Ĩĩ. but let me tell you Yes. kĩrĩa wagĩrĩire kwĩyũria nĩ rĩrĩ andũ acio marĩkĩtie gũka na makaigua nĩ andũ aya aitũ othe rĩ Yes. are we getting what we need Aha. tondũ bibilia yauga atĩrĩrĩ Ĩĩ. in my Christian counseling or biblical studies, Yes. if I apply any, Right. na apply philosophy, na apply emotions, Yes. na apply maũndũ marĩa mothe makoragwo thĩinĩ wa mũndũ na meciria ma mũndũ, Ĩĩ. ngũria atĩrĩrĩ, Yes. atĩ mũngĩkorwo na andũ 10,000 Ehe. Ah, Eh. makũmũtwara nginya mũkinye he Kristo. Yes. Biblia gĩthũngũ yugaga if you have many advisors, Yeah. when you have many instructors Yes. who can lead you to Christ. Yes. Wanyita? Ehe. Instructors, Yes. advisors, Yes. and speakers. Yes. Arĩa mekũmũcokanĩria Ĩĩ. mamũtware 10,000 atĩ ma nĩ mũkoretwo nao Ĩĩ. harĩa hunjĩirie mũno Yes. niĩ nĩ hunjĩtie mũno Ĩĩ. nĩ twarĩtie mũno Yes. no he handũ kĩraga bibilia-inĩ handũ andũ marabatara kũigua Ehe. Ehe. Maithe rĩ, maithe rĩ mũtirĩ namo maingĩ. one Ehe. cokera rĩngĩ rĩu ũthome itegũgũtinia ũrĩkie ka statement. Kere mĩthome yothe kuma kĩambĩrĩria. Ĩĩ. Nĩ ũndũ atĩrĩ, ona mũngĩkorwo na andũ aingĩ ta 10,000 a kũmũtwara mũkinye harĩ Kristo rĩ, maithe rĩ, mũtirĩ namo maingĩ. Amu niĩ nĩ niĩ ndatuĩkire ithe wanyu ndĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ ũrĩa ndamũhunjĩirie ũhoro ũrĩa mwega. tacokere hau hanini kana ũreke tũcokere na BBT Yes. atĩ mũngĩkorwo nĩ mũrĩ na nĩ sawa Yes. aramera Paũlũ nĩ sawa mwĩna ahunjia aingĩ Makiri. atarani aingĩ Yes. instructors aingĩ Ĩĩ. na nĩ mekũmũkinya gwĩ Kristo Yes. no rĩrĩ Mũtarĩ na mũtirĩ na maithe Mũtirĩ. fathers are missing Yeah. na nĩngwenda arĩa maiguaga mũndũ agĩrĩirwo gwĩtwo father mamenye Ĩĩ. we will call our Catholic fathers Yes. all time Right. na nĩ arĩa me spiritual fathers ta Yeah. Dr. Kibarabara Yeah. ngũtũra ndĩmetaga my daddies my Yes. seniors Right. na he Uh-huh. ona mũndũ ta Bishop Pius Muiru Yes. yeah, I always call him my senior Yes. eh? Uh-huh. na nĩ ndakũrire mũthuri ũcio niĩ ndoka ndanjĩrĩria kanitha Nairobi nĩwe wanyitire wega na kũnjĩta kanitha ona gũtũma ngonekana TV-inĩ nĩ gũthiĩ Maximum Miracle na nĩwe wandũmire South Africa Yes. kũndũ gwĩtagwo Rustenburg Yeah. purposely Yes. ngahunjie Ĩĩ. I have those people Yes. atĩ mũngĩkorwo mũtirĩ na maithe kana nĩ gũgũka generation ĩtatĩĩte maithe Yes. arĩa marumaga manyina Ĩĩ. na mahuragĩra athuri maitho ma kũmanyarara Yeah. na gũtembania Yeah. arĩa mekaga ũguo Yes. athuri arĩa me mbere kuma mwarimũ Yeah. thĩ wa elders Yes. ũrĩa wakararirie mwarimũ Ĩĩ. nĩ agũthire athire Yes. aciebuzwa na mamake Kufunzwa na ulimwengu. nĩ areganire na maithe Right. agĩtua ta kĩmwana gĩkĩ kĩaugire atĩ kĩo gĩkĩrĩte nginya nyina kana ithe kũnora mũhiki wothe wanahika akaima aciari gĩtĩo akaima mũrũme gĩtĩo Yeah. ũgathongomana Ĩĩ. mũthuri onake kana mũndũrũme wĩna mũtumia wake Yes. kwĩna parameters na demarcations cia kuga mũtumia ũcio e gĩtĩo gĩake kĩrĩa agĩrĩirwo kuona onake Yes. athuri matikĩoya monopoly atĩ no marabatara Mabatiĩ gũtĩo gwathwo. no ona even mũtumia mũraciara nake you are elders Mũtĩe. you are both elders Yes, Eh, mũtĩe. no nginya mũnyitane Right. no mũtĩe Eh. you work together Yes. na niĩ njugaga ũũ mũthenya ũrĩa ũkona ndũragio kĩũria wamenya nĩguo mũthenya waku wa tĩri gũcoka tĩri Wow. Ĩĩ. Ĩĩ. ta rĩu we Ĩĩ. nĩ ngũhoyagĩra mũno Ĩĩ. tondũ no nyende ũkagĩa na mũndũ ũrakũria mũthoni wĩkũ Ĩĩ. Eh, wakinya thaa icio nĩkĩ Ĩĩ. Eh, wathiĩ kũ ndũgũthiĩ Kigali Ĩĩ. Aca Yes. nĩ ngakwĩra rĩrĩa ũgũthiĩ Ĩĩ. nĩwona ũngĩikara maica mau hatarĩ mũndũ ũkũragia Ĩĩ. reke tigo gũkararia kana gũkũbinga no kĩũria kĩu Yes. ai, no ũkoroka thaa cigana ũgũkinya nĩwona kĩu Ĩĩ. ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ control Yes. ya hakiri cia mũndũ Wow. mbarathi ĩtwaragio nĩ matamu Ĩĩ. naguo watho Yes. authority Ĩĩ. ĩrĩa under you Eh. wa authority spiritual kana rightful Right. you are good Wow. Arũme arĩa manakorwo atĩ niĩ mũtumia akwa ndanjũragia, ona ingĩenda kwaga gũthiĩ, ona ingĩaga kwaga kũinũka, ona ingĩaga, niĩ ndiaragia, to nginya ndĩmwĩre niĩ ndirĩ mwana na nĩ manjigua nĩ manyendete. Harĩ amwe ndĩrathire kũgũra gacati handũ ĩ, nao maraingĩra kũgũra. Rĩu niĩ tũtikĩoyaine, niĩ ndagũra tũcati twakwa ngĩgeragia, nao manjia kwĩgeria twatu arũme. Niĩ ndirarigwo, ndiramenya nĩa, no nĩ megũka mete makĩaragia story ciao. No kuma hau matiraria. No nguo marĩgeria, ndĩreyũria karĩ DCI andũ aya tũkũrũ Marenda kũnyita. Rĩu maretua tani na mokire makĩrĩgwo matiraria, ndĩcia nĩ hanjĩhĩtie. Karĩ amoha DCI cia Kiambu. Ndenja kwĩyũria kĩrĩ nĩ hanjĩhĩtie ingĩbatara kũgĩrwo nĩ DCI. Ndarora mĩthire yakwa rĩ, ndirarĩ karaũ. Ndirarĩ karaũ niĩ. Ndirĩ ũndũ njugĩte thutha ũyũ. Niĩ na ndirĩ bado, no kĩrĩa niĩ njũĩ no niko kandi. Nduĩte hau ogopi. Ndiugĩte ti ogopi. No boy iria rĩ ciona nĩ kuma iranjĩra atĩrĩrĩ, mũnene, nona cati ĩno ndamĩthura tondũ nĩyo ngũkorirwo ũkĩgeria. Ngĩmũria, kaĩ ũnjũĩ? "Ĩ, nĩ ngũĩ mũno." Arario kahora, ngũĩ mũno, no nĩ akũĩ mũno, tũkuonire kĩũgi nĩ twakira, no gacati gaka ngũgũra nĩ ũndũ waku. Ndamũria, ũmenyeire kũ? Nĩwona wakĩrumba magecarĩ harĩa matũkinyĩtie atue athuri ithuĩ, wĩra wa kĩrumba gũtirĩ cũ ĩngĩ ĩtũkenetete mageca. Amen. Ndamoria nĩkĩ, tondũ cũ iria ingĩ ciothe arũme nĩ mahũragwo na marumagwo na maranjĩra na speaker ingĩ mũno maragia maredio-inĩ mau makorwo a kũnina mũndũrũme. Marauga no haha. Ndamera yes. Niĩ ndĩ sawa, ndĩ mũndũrũme and I also love women. Mi napenda wamama. Unapenda wamama. Hiyo ni kweli. Niĩ ona ndona manjambagia ũtirĩ ũndũ ũngĩ manjambagĩria no ũguo tu. Akina mama. Ngau nĩ maragia itoni nacio. Rĩu twĩna Tracy haha, twĩna kairĩtu kangĩ haha, twĩnawe, si niko na wamama? Uko na wamama. Na mimi napenda wamama. Na sisi tunapenda wababa. Thank you very much. Tũtiramacambia. Reke ngwĩre, boy icio rĩ nĩ irangenirie mũno kuona atĩ they are noticing niĩ na makanjĩra nĩ wĩkaga wega, ithuĩ tũrĩ athuri. Rĩrĩa tũkeheria andũ acio rĩ, tũmeherie biũ rĩ, inyuĩ airĩtu rĩu ona nyeheretie inyuĩ mũgĩtuĩka athuri rĩ, nĩ mũgakinya handũ girl child amene kĩndũ gĩtagwo male. Yeah. Tondũ nĩ kĩndũ gĩtarahũthĩrwo wega, nĩ kĩndũ gĩtindĩkanie now. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo ũraria haha wa Paũlũ rĩ, arauga thĩinĩ wanyu a baba kĩingĩ, it is my call for anyone wĩna capacity ya gũtuĩka father. You should be a father, tondũ andũ aya metagwo father is not characters, hapana. They are springboard, the springboard ĩno tũtingĩ discuss fathers atĩ ta character, aca. Aya nĩ andũ arĩa mũndũ akinyaga akarũga, nĩo makwĩraga njĩra ĩyo ũrathiĩ tigana nayo. Tigana nayo. Ona mũhĩto ũcio ndũkambe kwĩhĩta. Nĩkĩo ngũria ndaregaga gũtuĩka bishop, archbishop tene, tondũ ndendaga gũkĩria mĩaka ĩrĩa ndĩnayo rĩu. Ndikĩrorete 53. Ndirĩ mũthuri rĩu. Ona athuri no manjĩre njehere ĩ to makĩndũmire. Ingĩka ndakora nacio seniors rĩ, nĩngũmagĩrĩra nyama na maĩ. But for now, I have the capacity to understand, kwĩyonera na na kũmenya maũndũ. Ũgimarĩtie mũirĩtu ũruithĩtie kĩĩ, no ũqualify wĩra wa kĩbishofu. No kũrĩ inyuĩ arĩ ciana ciaku iria gũkũ thĩ rĩ, hũra hũra wĩra mũhũthũ, ũka ũkahora ũkahora ũtanamomora kũrĩa ũgakinya na ũtanamenereirie kĩrĩa gĩgoka gwaku. To kĩu ũrameneria rĩu, toguo tirĩ mwana mwaganu, tirĩ mwana mũgima, gũtirĩ ũrona manjuĩrĩ wa mwanake waku ndararũma goka na pici, mũirĩtu waku oka na icũhĩ ũtakinyĩte hau rĩ, hunjia we no demonize maũndũ mau. Mũthenya moka gwaku mũndũ haira topic icio. Ndũciaragia rĩngĩ, tondũ mũrũgu ũrĩa kumĩra hana nĩmekũrigwo na ũrĩa ũraugĩte na ũrĩa mwana ahana. Maũndũ mau mũndũ atindagĩra namo. Walk fast. Walk fast. Wakinya hau nĩ ũkũmenya now. Athuri arĩa matoragio. Athuri arĩa matoragio. Kau gatanora. Gũkorwo atĩ ndũkũrio uma kũ kana, I mean, ũndũ Ndinainũka. ũkĩũrio uma kũ, ũkũrio atĩrĩ, kũhana atĩa, Kaĩ nĩkĩ nĩ kaĩ gũka thaa cigana, nĩwona maũndũ mau mangĩthira ũkage wenda ũgeka freedom kau. Mũtino wa barabara nĩ ũkuohetie, hũrwo nĩ ngari wĩ mũrĩu kana wĩke accident, mũrimũ nĩ ũkuohetie, ngemi ciumaga na mũciĩ. Ĩ, ona korwo gũthiaga ndĩti athuri arĩa angĩ ona magĩthiĩ kwa njui ya nja rĩ, nĩ mahenagia atumia endetwo gwitũ wĩra-inĩ na nĩ gũkoretwo gwĩ kũritaritũ hanini, na ndeci tũgũthumbũrana na mũnene ũcio mama akauga Ngai nĩ agũtware, Ngai nĩ akũmenyerere, tondũ wagĩthiĩ wĩra-inĩ wa arũme rĩ, no gũtoetwo wĩra-inĩ ona hau mathiĩ wĩra-inĩ arũme matũrĩte metĩtwo wĩra-inĩ tiwe wa mbere. Niĩ ndakorire arũme magĩtwo mawĩra. No ndũkauge ndũragio. Ndũkauge ndũragio, kaba mũhenie. Sometimes thĩinĩ wa philosophy ingĩ ciugaga atĩrĩrĩ, don't use lies. Don't use truth where lies can do better. Ini ona mutumia kwĩkorera na mũhiki ũguo ũragĩrwo kũmwĩra atĩ nyanjeri tigana niĩ, ona ũyũ no mũndũ mũkatawe, we nĩ gũkua ũrakua. You are committing suicide. Ũngĩguthũkĩrwo nĩ mama wĩna mũhiki na nĩ wamwĩra nĩwe ũyũ. Guthukĩra iniũrũ rĩa mũirĩtu ũcio no rege narĩo akũrie nĩkĩo mwĩra ekũingĩragwo nĩ mũrarũ, nĩ mũrarũ. Nĩguo ndimũnyitĩte ũũ. Akorie mũrarũ we waikũrũka na stairs icio waikũrũka ũguo. Nĩkĩo nĩguo ĩĩ nĩguo kũmũnyitĩte. Wow. Ĩni. Ona we nawe ũgĩkora nĩwe ũnyitĩtwo. Worio nĩkĩ uge nĩ ihũa rĩrĩa rĩgũthĩnagia. Rĩu nĩngĩ ihũa iniũrũ ndangĩkararia no ndũgĩaga. Now better than be gũkĩra matharau na rudeness. Ona Ibrahimu akiugire Sara nĩ sister yake. Ĩ nĩ akĩoragirwo Abimeleku. Ĩni ona Isaka no kuugire ona my sister nĩ mangĩoragirwo. Ũgĩthiĩ kuuga atĩ meet my wife. Aca rekio ndĩra andũ tiga gũtinda ũkĩanĩrĩra maũndũ maku. Ciana ciaku, atumia aku, mũtumia mũritũ, ihu rĩa ihu rĩu, mbica cia ihu rĩu ciĩ online. Mũtumia wa kando. Mũtumia kando online, kana waciara online, wathiĩ thukuru online, maũndũ mau very suicidal. Very suicidal. Tũtũraga nĩ gũkira. Reke njoke ciugo-inĩ ici cia home stretch. 5 minutes. Home stretch. Home stretch ĩno rĩ, mũndũ wothe ũngĩririkana Job chapter 8 verse 7, nĩ twathomire ũhoro wa atĩrĩrĩ, nĩ wega kũragia athuri a matukũ ma tene ũrĩa gũkahana. Orokorwo mũndũ ũgwĩtwo my sweet master here, senior, angĩndorera kamũhari kau no ndĩgachambue in a supersonic speed, to deliver as he is looking for that. Ndĩnako. Akĩrumbe no nyende ũnyite speech, I mean talk ĩno, no make Klaus handũ na andũ arĩa marengarengaga tũnyamũ twitũ magekĩra online no matinie hau. Atĩ I'm saying when the purpose is not known, abuse is inevitable. When the purpose is not known. Yes. Abuse is inevitable. Abuse is Yeah, when the inevitable. Purpose is not known, abuse is inevitable. Done. Ũngĩaga kũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩgwĩkĩka, kũhũthĩrwo ũru we na kũhũthĩra na ũru is inevitable. Hau ndũgathema. Ndũngĩrica. Ah. If you don't know any purpose, na ndũĩ what to do or what purpose, nĩ ũgakua nĩ andũ kana ũgakua andũ. Abuse will happen. I have left in this status because of I fear abuse. I have weaknesses like any other person. Nĩ ndĩ ngoro ĩrakaraga, maitho mamenaga, ona moko maregaga kũgeithania. But in me, I look for the purpose. If purpose is not known, abuse is inevitable. Inevitable. Now, mũthuri akĩrora hau rĩ, arauga atĩ athuri, anakorwo kĩambĩrĩria gĩaku Ona gũtuĩka kĩambĩrĩria gĩaku no kĩnyinyi rĩ, thutha waku nĩ gũthegea ũgathegea mũno. That's a good speech. Thutha waku nĩ gũthegea ũgathegea mũno. No ta gĩke atĩrĩrĩ, No ta gĩke atĩrĩrĩ, ũrĩrĩrie ũhoro harĩ marika marĩa ma tene. Ũrĩrĩrie ũhoro harĩ marika marĩa ma tene. Ũkĩrũmbũiye maũndũ marĩa matuĩrĩtio nĩ maithe mamo. Wanyita hau mso. Atĩ ũtuĩrie, you know, Ũtuĩrie. Thaa ici ningĩitĩrĩria andũ maguta rĩ, nĩ makoragwo moĩ my integrity. You see? Na nĩrĩa ndĩrahunjĩria andũ, na nĩ wega andũ gũthiaga kũndũ mararĩrio nĩ elders. Just come to the church. I invite you. Even if God is, will not be there, come with the God that you have. You nahota gũteithio nĩ waku. Kanitha-inĩ ũkorwo gũtirĩ Ngai, as some people have said, no o monete gũtirĩ Ngai na makamuona rĩ, Ũka na waku. nĩ matũteithie na Ngai ũcio available. Nĩ moke tũthome nao. Tũkũmahe chance matwĩkĩrĩre Ngai. Na mone nĩ ha tũngĩcenjia rĩ, we will also address the issues. We will also address. Now what I would love to do is 2 minutes. Ngai rĩ, atĩ angĩkorwo kĩambĩrĩria gĩaku nĩ kĩnini na kĩũru, Ngai nĩ agatũma ũthegee. Ehe, ikũrũka hau kĩanda. Ũria athuri. Yes. No ta gĩke atĩrĩrĩ, ũrĩrĩrie ũhoro harĩ marika marĩa ma tene, ũkĩrũmbũiye maũndũ marĩa matuĩrĩtio nĩ maithe mamo. Amu ithuĩ tũrĩ o arũ sorry. Amu ithuĩ tũrĩ oro andũ aira, tũtirĩ ũndũ tũĩ. Nĩ gũkorwo matukũ marĩa tũikaraga gũkũ thĩ mathiraga o ta kĩruru. Ikũrũka hau kĩanda hena ũritũ mũnene mũno. Acio githĩ matingĩtũruta makũhe ũhoro? Atĩ githĩ athuri acio ta makĩkũrute ũhoro makwĩre ũrĩa kũhana, na ũrĩa kwahanaga. Nĩwona president witũ kono aikare na athuri akwao, agĩkũyũ, okabi, amĩrũ, aturũkana, Athuri. Athuri nao mamwĩre thĩna ũyũ waku wa kũrumwo mbere ya andũ waumire ha, na ũngĩninwo atĩa, ti mbara na tear gas na gũcokanĩria. Na gũcokanĩria. Ti gũtũma thigari ikahũre harĩa athuri mahoyagĩra. Aca. Aca. Oh, no. Nĩ gwĩta athuri. Ũguo kũrarũnganĩtwo nĩ akũrinũ State House. Niĩ no hoe ete athuri 10 10 aturũkana, 10 anjaruo, athuri ti anake. Nĩ makamwĩra tondũ athuri rĩrĩa mararia matiaragia na ũkabira. Aca. Aca. Athuri na kĩhoto. Na kũrĩ mũthuri mũkabi ndũngĩgũtha mũndũ eho na ndũngĩtema mũndũ eho. Ona mĩrani ĩyo ĩgĩtũha ĩtũhaga yetereire signal. Ona ũngĩruma atĩa anake acio me mũthuri, he mũthuri, they cannot move. Na nĩkĩo ona magĩtigĩra mũthuri haha igũrũ. Ahutagio haha. Ainamĩrĩra ahutio haha. Ruototia. Ũkanjũria na wandĩke hau, nĩngakwĩra nĩkĩ kĩu. I will teach you. Rikorwo nĩ niĩ thaa ici harĩa nginyĩte kanitha-inĩ, I always sit down na athuri angĩ manarani makanitha na athuri akũrũ. Niĩ nĩ nguma gwakwa ngathi nginya kwa Dr. Kibabara na gũkũ gaciĩ, tũgaikara mũthenya mũgima ngĩenda kũmenya revival yathire kũ na yokĩte atĩa. Thĩna wanyu wĩha nĩ inyuĩ baba. Niĩ Dr. Kibabara akĩhunjia ndiarĩ mũciaro. You see? Na nĩo ma-establishire revival na Pentecostal churches in Kenya. Ngũmba kũmũria nĩkĩ tũreka, tondũ nĩ twanjia kũragĩra andũ gĩthaka rĩ, nĩ twanjia kũhingithia andũ kũhinga gũtagĩrĩire rĩ, tũgwĩka atĩa? Tondũ nĩ twendia maguta ngaũria mũthuri ũcio gwathiaga atĩa ũngĩikũra hau kĩanda rĩ, atĩ ũkoria athuri acio atĩrĩrĩ, irura no rĩkũre handũ hatarĩ maĩ na ithanjĩ no rĩkũre hatarĩ ndoro? Kĩũria kĩu ũkanjũria tu ũkahanganjia nakĩo. Meanwhile, athuri nĩ macokagia andũ raini. Rĩrĩa mũkehererio pillars nĩ mwathira akĩrumba. Thaa ici ũngĩaga mũrimũ na Ngai arokũgitĩra, nda yaku ya ũciari nĩ ĩgũthiĩ nginya mĩaka ya menopause. No ũngĩrara hanini, ndagĩtarĩ mathi marute uterus, we na gũciara nĩ wathira. Ta wĩyũrie spiritually, nĩ andũ aigana marutĩtwo mahu, nĩ aigana marutĩtwo uterus, atĩ ũraheo idea ya business no uterus nĩ yarutirwo? Yarutirwo nĩ coguo, yarutirwo nĩ arogi, yarutirwo na mĩhianano. Kĩngũrega kunja kanisani. The way I talk here, I talk more. I have time. Na gũtikora advert na haha twĩ wĩra, nĩtũretha mbeca. Andũ me wĩra, andũ me wĩra, andũ me wĩra. Ĩĩ, twĩ wĩra. Tiguo? No harĩa nĩ ngũkwĩra atĩ haha ũngĩrutwo uterus ya spiritually, uterus nĩ nyũngũ ĩrĩa yamũkagĩra mbegũ cia gũciara. Atĩ wĩ idea we umaga haha ũkakuona Rwanda, ngakuona kũ, ĩyo nĩ uterus Ngai akũmenyereire. Atĩ Odibet, kambuni ingĩ nyingĩ irahũthĩra, ngakora ibaũ cia barabara ngũma ũrĩa ũngĩenda kũguthũra uterus yaku arute nĩgetha mĩrango ĩyo ĩhingĩke, arohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Angĩrohotwo. Arokanio biũ. Ũcio ũrutaga andũ mahu. Now tũngĩaria ũhoro ũcio rĩ, atĩ iru rĩrĩa rĩtingĩkũra handũ he maĩ, nĩ kuga atĩa? Maĩ maya mathiĩ kũ? Ĩ, ndoro ĩno yathiĩ kũ? Athuri aya no mangĩtwĩra, ndũkarute ihu, ndũkarute ihu, ndũkarege ũguo, tigana na ũguo. Aya tũratambũra anake aitũ aya marahoya kura na kuma ndĩndĩ nyoro na anake acio angĩ othe nginya ngogoyo na hau, we want to pray for them na maikarage thĩ na athuri. Makerwo na haha rĩ, tiga kũrĩ mũthuri ũcio wa stand kĩ. Aca. Ũgĩ ũrĩa maciarĩtwo naguo nĩ mũingĩ gũkĩra mbui. Tiga kwĩrwo nĩ gathuri. Tiga kwĩrwo nĩ gathuri. Na mũthuri no akũhonokie. Mũthuri ũmwe, nĩgetha ngũrĩkĩrie rĩ, 0 minutes. Ĩrĩ 0 minute rĩ, augire atĩrĩrĩ, rũcinĩ rũmwe mũriũkĩte, akamũra, "Baba, ndĩrenda gũte mũthoni." "Mũthoni ũrĩkũ?" "Ũyũ wa Rogers ndahikirie." "Nĩkĩ?" "Tondũ rĩrĩ ũraigua makĩaria magecarĩ bado nĩ ta mena kaũndũ na mũthikabu ũcio. Nĩ nyonete message nĩ message ndĩronire na ndĩrona ũrĩa marerana nginya ĩrarĩkĩte na I love you. Na nginya radio-inĩ nĩ meranaga hau, "I love Oi, you." my darling, darling bestie. Darling bestie. Mwanake nĩ agũrũkĩte na arera ithe no nginya athiĩ. Nĩkĩ? Nĩ akometwo nake nja. Kĩmwĩra nĩ sawa, nĩ egũthiĩ. No ũtanathiĩ rĩ, reke njũke. Agĩthiĩ kwa ago, andũ aya rĩu ti ti aya tũrumaga, ti aya tũkacĩte, arĩa oni maũndũ. Reke tuge kwa muoni maũndũ, aya mahithũragia maũndũ. Kĩmwĩra, "Ndagĩtarĩ, mwanake wakwa arenda gũte mũrũme mũka nĩ ũndũ wa mũka nake kuma na nja. Ndĩrenda wĩke ũguo ĩ, ũke nĩ ngũthĩnja. No woka waruta magongona uge atĩrĩrĩ, atumia acio akwa rĩ, mwana ũcio akomete thĩ, tondũ ngũmwĩra akorwo akomete rĩ, mamũhe nyama." Rĩu rĩrĩa magĩũkire rĩ, na watumia acio Atatũ. Three bob. Three bob. Makinya hau, mwana akomete gĩkũnia-inĩ, kĩrũa-inĩ. Mũgũ akĩruta indo, akĩruta maũndũ make ma mbũgũ, agĩita, akiuga, "Ĩ, mbũgũ ĩno ya ikomire yauga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ mũrimũ ũrĩa naguo no arũmirio kanyama nĩ nyina, nyina wanyu wao inyuothe atatũ, ũrĩa nyina amũhe mwana." Magĩthiĩ kwa makĩrwo ti toguo ũrĩa ũĩ kuma rĩrĩa ahikire gwa Gathemba ndarĩ arĩithia mũgũnda wa mũthuri ũcio. Mũgũnda wa mũthuri ndũrĩ watonya numĩra. Hatirĩ numĩra. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ mararĩ ho. Akorwo wahutirie mwana no gũkua gũkua, kũmũrũmithia ũguo no ĩgũkua, na mwaga kũmũhutia no ĩgũkua. Atumia makĩrorana, makĩrorana. Nginya nyina. Ĩĩ, nĩ nginya nyina na nyina mũnini othe. Nake mwanake ndakomete haha mena ithe. 0 minutes. Na ithe haha na mũthuri makĩrora ũguo nyina wa mwana ona ũrĩa nenjia kũruta rũrĩmĩ tondũ nĩ akũnjĩtwo. Mwana nĩ agũkua, andũ aitũ. Nyina mũmũciari rĩ, nĩwe waririe nĩ tha cia mũciari, akĩra mũrũme atĩrĩrĩ, akĩra ndagĩtarĩ, "Ndagĩtarĩ, ona warĩmwe ndangĩmũrũmia, ona warĩmwe tu ndangĩmũrũmia." Ũcio nĩ warĩmwe waria, aya a maingĩ matiraria. Warĩmwe nĩ waretetera. Na nĩ nyina. Ĩĩ, nĩwe wauga nĩrĩmwe. "Ndagĩtarĩ, no weherie watho wa mbũgũ ĩyo ĩ, ũcio wa kuga mũndũ ũtareka mĩarĩrie ingĩria ũmwe ĩrĩ warĩmwe, ĩra mbũgũ ndĩ haha warĩmwe." Ahonokie mũriũ. Ahonokie mũriũ. Makĩona ndagĩtarĩ ambai mũriũ ngũmwĩta mwanake agĩkĩrĩria akĩũria mũriũ nĩweyonera. Wona nginya maitũguo. Wona nginya maitũguo. Nĩwaremwo. Ĩĩ, koguo thiĩ ũcokie mũka nyũmba, tiga tiga ũrimũ, tiga ũrimũ, ĩno nĩ Nairobi, tiga tiga ũrimũ, we thiĩ ũkome, athiĩ ke mũthoni coka nyũmba. Nĩwona nĩguo gĩkĩ gĩtũraga gĩũthi gĩthĩ gĩthĩ gĩkĩ gĩtũire gĩtherete ũteaga ũmwe nĩngũthi ingĩate atatũ mũriũ wega kamwe na erĩ matirĩ erĩ mararindi intercessor na accountant. Ĩnũke. Rĩu rĩ, rĩu tuoka rĩ, nĩ tũkambĩrĩria irura rĩkũraga maĩ-inĩ na Na ithanjĩ. ithanjĩ ndoo-inĩ. Nĩgetha tũtikanire pillars Yes. tũgekora mũtaro. Thank you. Twaikara na athuri no tũkamenya ũndũ. Mimi nawapenda sana Love you. sana. Thank you and God bless All you. the best. Thank Bye you very bye. much. Much love. Bye. Oh my goodness.